Ega rimwe mundu kwaragia kiria ki ngoro yake. Hindira ndonire ndeto cia ndegenye akiaria uhoro wigie Joyfrey Kayai na akiaria maundu maingi muno, ndendire kumenya kuria marutanitie. Na ndegenye we mwene akihurira thimu ena thina muno wa ngoro yake, tondu ni anjiraga ati tondu ni turutaga wira nake kambuni imwe, na ngigweta ni turutaga wira nake kambuni imwe ni horo wa ma, ona inyue ni muwi. Na hindira ndegenye ambirie kwandika guku inyue ni inyue mwanjitire inyue mukinjira tengera wethe mwanake ucio o inyue. And I remember very well ndathiaga na guku Keno mukinjira njethe ndegenye, ngimuhurira thimu tugicemania nake petrol station yi haria ha Kairu. Hau niho twekeire life nake, akinjira ndeithia tondu brand imwe iria ndutagira wira ni ciraugire citirenda maundu maingi. Ngimwira nie ri ndiwe niki mwikanite na ucio uraragia horo wake, no nie no nyende utigane na ndeto icio angikorwo nduri na evidence. Ondamuririe uma ni atiriri umuthi taru muhikia ngiuga ni ndiramuhurira thimu ngikienda ndugu abatie kuonania ndugu icio ndirenda, akinjira ndari na evidence. Ngimwira nigetha uhote kuruta wira waku Nairobi no mundu ni guthoma thomaga na maundu maria mekuo. Angikorwo hena mundu wa kuringire itheru kana we okimuringa itheru na ko hena maundu mwaritie nake, tutige na ndeto icio. Apologize and move on. Na we mwene haha ngimwira reke tuhurire mundu ucio gwitwo Joyfrey na tukimuhurira nigetha tunine ndeto icio na tugicinina. O inyu mwahuragira thimu mukinjiraga thie ugethe ndegenye inyu na inyu guku nyonire mukiuga ni ndengeraga muno tondu ndikoragwo na wira wa kuruta. Koragwo ndi mundu stupid, yeah? No ona korwo ni nyendete kwe justify ri, sorry, ona ngiko ni nyendete kwe justify ri, kai mutangirikaga ona ni mugathikiriria mwena wakwa. Riu no Ngai ahire ngoro wengi tondu ino ahete already no nigite giko muno. Ngoro ino Ngai ahete riu ni rarituhirwo muno. Tutingiruta wira uguo ciana cia Ngai. Inyu kuoneka murwaru mukahurira mukinjiraga Karangu thie. When the worst happen mukandiga ndi wika haria. Taru kuma rucine nie ndire ndiraingira TikTok na ndingimeingira tondu kuu nyingagira ngakora gutire kiugo itaretwo. Na nyonire mwanake ungi haha riu na niraconokire riu ndarahota kunjita Taban guy, uranjitanga Daban guy, tiga kutindoke ihuthira icio ciothe ona umira tu andike Karangu wa muraya. And I remember very well angikorwo ti senses ti hakiri ciakwa irahenia nginya MC Sakucio nyonire akiandika haha agituruma akiugaga ati undu ngikahanikira ndegenye ni ngorio. Onake we mwene ni njirega kuona haha ahurirwo thimu ni Kayai ucio na akamugathiriria muno uria araheana mbeca not unless video ni adelitire. No tondu andu aria magikuaga mburi ta tha aria mendete mbeca ni Akarangu ri nikio mwatuire gutire mundu ungi mubatie kuruma, gutire mundu ungi mubatie kuhura, mugage ati Taban guy gutire skadu atakoragwo thiini bayo niri kumwanyonete ndi thiini bayo.